Good morning, ohoro wa rucini ngakihoka no urathi na mbere na guikarania na ithuĩ na gucaguraga Kameme TV muthigi wa ruriri Ngai akũrathime muno na mwe mundu wa bata ũrĩa ngwĩraga o kiroko ukira wĩke kaundu keru nĩ amu Ngai nĩ ekũhete hinya wa gukorwo ũgĩka maundu meru na guthii na mbere na kunyitanĩra na ithuĩ reke nyambe ithome andũ erĩ kana atatũ arĩa maranyitanĩra na ithuĩ Kiongi wa Narumoro tuko pamoja, Gregory Bahati Blessed Week ni ngatho muno na Penina Jerry YouTube, Rosanna Waweru ni ngatho, Sinia Joba Yubu ni ngatho muno, wa githomo wa Karia ni ngatho muno na wakigua mutonyi auga ati ni uri kura nakio kinguru kihana kihuri ni ngatho muno ni ndo kunyitanira nani na gacoka ngakiona ni andu aingĩ muno maranyitanira Maina wa Farm Miji ni ngatho Anthony Kinyanjui wa Buju Amos Njuguna Francis Mwai Kimani wa Mwangi Pius Pianist na Daniel Masharia ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na riu ni ihinda rĩngĩ rĩa gukorwo tukirunga igĩrĩ na ngakiona mugeni witu ni arikitie gukinya na mugeni witu wa umuthi ni akoretwo agiteithia mbeũ njithi atumia na andu othe aria maigua makuite gukorwo akimateithĩrĩria na guthondeka biashara gwambĩrĩria biashara weru agokaga kunengera okorwo ni mathabuni ukambia kwendia ugacoka ugacokia mbeca na nigetha ugathie na mbere na gwithondekera na akoretwo agĩka ũguo kumana na mbeca ciake cia muhuko akiugaga gutire mundu muteithagiriria na agithiaga ogu agagicemania na andu a barabara-ini kana ciana iria iceraga barabara-ini agacigurira thabuni agacigurira irio na kamoni uria mekwambiriria biashara na aratwira ona to nginya muhaka utindi ugieterera thirikari ati anga ni undu wa mawira to nginya weterere anga mubunge wa kwanyu kana gavana wa kwanyu ihinda ni ikinyu ria gukorwo mundu akirora undu weru na gutire mundu urabatarania tiga moko maku na gukorwo ukiaria na andu na ugakorwo ugithondekera uboco utekwihoera onaki agitagwo Eunice Nduati na ni egukorwo agituhe rugano rwake ni rugano rugikorwo rugikuhutia na ni rugano ruguthomithia maundu maingi muno no mbere ndaya reke twambe tugeithanie tumenyane na twire aumite ku na nikiekaga Eunice ohoro wa rucini mwega muno ndiagicokia ngatho ni undu wa guka kwanyu kuhana atia witu ni kwega gutire na ruhuho gutire kuria thumbe na ruhuho kwina thayo ni ngatho muno ni undu wa guka na ndirenda ugeithie mwiroreri na kamera ino namba imwe umwire ritwa riaku umite ku na niki wikaga nigetha twambiririe mwiroreri ndakugeithia kiroko kiega kia umuthi ni tondu wi wa bata na wi mundu wa magegania na nie njitagwo Eunice Waithira Nduati na nyumite kundu gwitagwo Murang'a nikuo njiarĩirwo na ni ngoragwo ndina gikundi kiretwo Tatua Center. Tatua na gikuyu ni kuga gucaragia kihonia handu ha gutinda ukirira ndugaikare o hau ucaragie ugecariria kihonia na ndugeterere uke ucaririo kihonia ni mundu ana hau nja we mwenyewe niwe waguru ni gwicariria kihonia kiu tutanambiririe horo wa Tatua ni tugukorwo no twende gukumenya waciarirwo ku mwaka uriku wi mwana wa kaigana na mugikura ni maundu mariku mwagereire no twambiririe na waciarirwo ku wi mwana wa kaigana ndaciarirwo mwena wa Nyahururu that is Nyandarua County ni aciari akwa no ni makihurukire na ndi mwana wa kenda nini last born nini munini niwe wari kana nini ndari kana gatonio no ndiatonirio ndiaheirwo chance yo ya gutonio tondu uria kwari ni ati gwito cukuru ugikona cukuru ira hakuhi yabindaga uthie kilomita 20 na ndikana na ndingehotire guthie na gugicoka gwituika airitu kuu matiathomithagio ni anake mathomithagio koguo mami akindwara kwi mwari wa nyina Murang'a kuu nikuo riu uturo wakwa wothe ngiuga wari kuo na ndathie Murang'a nikuo ndahotire kumenya maundu maria menyete muthenya wa umuthi na nimo mahotete gutuma hote guteithia gwiciria horo wa mundu uria ungi wothe to yuthi na to atumia na to arume nikio tugaga empower communities Eunice ni unjirire ugikura ni wari na thina muingi muno hihi no ukorwo ukitwira riria wakuraga thiini wi primary kana wi thukuru wino wa thi ni maundu mariku wagereire na ni maundu mariku wonire ni ndakurire na thina na riu njugaga ni cukuru ndari ndicieta njugaga ni cukuru ndari ngaga kwita ni thina tondu korwo ndiagereire maundu macio ona ndingihotaga gwika uria njikaga umuthi tondu
ndathiĩ Mũrang'a maũndũ matiokire ũrĩa mabangĩtwo na ngĩkora ndĩ bara gatagatĩ ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa na ndĩkĩra hĩndĩ wĩ class kĩ? Class 2. Class 2. I was 8 years, ndarĩ mĩaka 8. Mĩaka 8 tondũ twahingũraga cukuru na mĩaka 7, class 1, ũgathiĩ na class 2 na mĩaka 8. Kwoguo ndarĩ wa mĩaka 8, kairĩtu kanini nĩ ũrakona na uniform, na ngĩtuĩka mũthenya ũmwe ndirĩ na gwa gũikara, ndirĩ ona gĩa kũrĩa na ndirĩ na school fees. Na nĩ ndendete maũndũ matiathire wega ũrĩa marĩ. Nĩ twekorire tũtirĩ twĩhatĩka-inĩ. Na ngĩona handũ ha kũrĩra kana gũikara ũguo, ona ndĩ mũnini ũguo, nĩ ndarorire ũrĩa ingĩhota solve problem ĩyo kana kũcaria kĩhonia kĩa ũndũ ũcio. No twende kũmenya mwekorire mũtarĩ gwa gũikara nĩkĩ? Twekorire tũtarĩ gwa gũikara tondũ rĩrĩ, kũrĩa ndathire gwa tata rĩ, akiuma mũciĩ. Kwoguo ndingĩagĩtigirwo mũciĩ mũgima ndĩ nyiki. Gũtiarĩ na mũndũ wa kũnyitĩrĩra rĩngĩ tatehera kũu. Na kwoguo ngĩona nĩ wega ngombore kanyũmba. Hĩndĩ ĩrĩa ndarorire Class 2. Ũgũkombora nyũmba wambĩrĩirie kũ? Ndambĩrĩirie kaũndũ kahũthũ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twaigirwo bara, ndarorire mwena wakwa wa ũrĩo. Na kuma mũthenya ũcio ndirĩ ndacoka ndarigireti decision ĩyo ndamĩkire. Itua rĩrĩa ndekire rĩa naihenya mũno kana ndeka maica makwa mothe nĩ rĩu. Tondũ he ngari yokĩte na speed ciothe na ngĩona nĩ kũninga. Kwoguo ngĩrora mwena wakwa wa ũrĩo. Na rĩrĩa ndarorire mwena wakwa wa ũrĩo ngĩona mũkawa warĩ hau. Mũkawa ũcio ngĩthiĩ ngĩikarĩra hau nĩguo nyone ngwĩka atĩa rita rĩa kerĩ, rĩu ngwĩka atĩa. Na ndĩ mũkawa-inĩ ũcio hau rĩ, ona ndirĩ na mbeca na cia gwĩtia cai na indathi tondũ no rĩo rĩakĩrĩagwo kũu. Ndarora nja ngĩcũthĩrĩria ngĩona mũtumia wetagwo Damaris wa kurutũkaga. Arĩ disabled ekĩonje. Kwoguo ngĩrora hakiri ciakwa ikĩremba ikĩriganĩrwo nĩ thĩna wakwa, ngĩamba gwĩciria ũhoro wa thĩna wa mũtumia ũrĩa wa Damaris. Kwoguo ngĩtiga indo ciothe hau mũkawa-inĩ ũcio, ngiuma ngĩthiĩ ngĩmũthambĩria kĩoro tondũ athiaga na moko. Hygienically athiaga na moko, magũrũ nĩ marĩ makũnjanĩte na gatĩ. Kwoguo ngĩthiĩ ngĩrora kĩhingũra kĩoro kĩu ngĩona ũrĩa kĩhana na aranyita na moko. Ngĩmwĩtia cumbĩ ngĩthiĩ gũ-sterilize tondũ ũcio noyo ndoĩ kĩndũ gĩa gũtheria gĩa kũnina germs. Ngĩmũthambĩria kĩoro kĩu na ngĩmwĩra rĩu no athiĩ na agĩcoka. Acoka auma kĩoro nĩ anjĩtire akĩnjũria nĩkĩ ndĩreka hau. Na ndathiĩ kũmwarĩria rĩ, ngĩhũgũra ningĩ mwena wakwa wa ũrĩo ngĩona kanyũmba gatarĩ na curtain karĩ vacant hau next kũrĩ Damaris. Na ngĩtuĩka akĩnjĩra nĩ karakomborithio na nĩ ciringi 70. No nĩ ndahetwo ciringi 100 cia ũtukũ mũru. Twawĩtaga ũtukũ mũru na no wakinyĩte nĩ tata witũ. Akanjoherera haha tondũ ona ingĩikirie haha nĩ ciathiaga ihũrũrũkĩte. Kwoguo nĩ andumĩire kamũhuko ngaikagia haha ngatũra ngundĩkĩrĩire hau cio ũtukũ mũru. Icio nĩcio ndarutire ngĩthiĩ ngĩrĩha ciringi 70. Na ciringi 70 hĩndĩ ĩyo ũngĩ-compare na ũmũthĩ ũyũ, icio nĩ 7,000 cia ũmũthĩ. 1970, tũraria ũhoro wa 1970. Na ngĩthiĩ ngĩrĩha na ngĩingĩra. Ndirĩ kateni, ndirĩ ũrĩrĩ, ndirĩ kĩndũ. Nĩ gũcaria mabebe na makũnia gũthondeka mattress. Niĩ ngĩgĩa na inji 6 cia mattress. Na ngĩambĩrĩria ũtũũro mwerũ. Rĩu Damaris nĩwe warĩ mami wakwa. No ti kuga atĩ ndiarĩ na andũ aitũ. No ndiendaga gũtwara thĩna wakwa mũciĩ tondũ ndamenyaga ngwĩrwo njoke mũciĩ na ndigathoma na ndendete cukuru ĩyo mũno na ndendete gũthoma. Kwoguo nĩkĩo ndaugire nĩ ngũkirĩrĩria no ngũrĩkia. Kairĩtu ka mĩaka ka form 2 rĩ, ũkũruta mbeca cia kũrĩhaga na ona ti form 2 nĩ class 2. Class 2 ngĩambĩrĩria rĩu haha nĩ ndĩhang'ire njarie kateni, na kateni nĩ ũrakĩmenya nĩ skirt yakwa ya cukuru. Ngamĩcuria hau kĩroko ngamĩkĩra. Kwoguo mũthenya gũtirĩ kateni nyũmba ĩyo. Gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ. Na
ciringi 70 kana kwĩhang'ĩra gũkũ nĩ ndĩkĩheo gĩa gũtuma. Koguo ngĩririkana no ndume tũindo na nyendie. Ngĩambĩrĩria gũtuma ciondo ciarĩ thaka mũno ciahũranagĩrwo itũra rĩgima, na kĩondo kĩmwe ndendagia ciringi 25. Koguo gĩkaigania ciringi 70 rĩ, ũtumĩte ciondo cigana? Ciondo 3 no tigĩrwo ciringi 5. Na kĩroko tene ngokĩra thaa 10. Thaa 11 ĩgĩthiĩ gũkinya ndĩ gwaku mũgũnda, ũkanyonia harĩa ngatuĩra kahũa. Ngatua kahũa kaingĩ mũno, ngagũtigĩra ũthimĩre. Ũkĩrĩ handũ arĩa angĩ. Tondũ ĩgĩkinya ningĩ 6, thinacara no kinya ngorwo ndĩkĩrathi ndarĩ prefect. Koguo no kinya ingĩa balance maũndũ mothe. Ĩgĩkinya thinacara ndĩkĩrathi. Twathiaga cukuru na tawa. Gũtiarĩ thitima kũndũ kũu, na icio ciarĩ ng'ano. Na hĩndĩ ĩrĩa twaheo bureki ya ranji, nĩ nguire mĩtũngi 2 na ibũyũ. Ngathiĩ ngaiga ha mũtumia twetaga cũcũ wa Karuoya, mũtumia mũkũrũ. Nake nĩ ndonaga mathĩna make, nake ngathiĩ ngamũteithia kũmũtahĩra maĩ. Ndarĩ na mũtahĩri maĩ, arĩ mũtumia mũkũrũ mũno. Nake nĩ andeithagia tondũ anjigagĩra mĩtũngi ĩyo, nyũmba yake arĩ hakuhĩ na cukuru. Koguo akanjigĩra mĩtũngi ĩyo 2, ũmwe nĩ wa kũhũthĩra na ũmwe nĩ wa kwendia. Ngĩinũka hwaĩ-inĩ ngiuma cukuru, ngamũtigĩra maĩ mena ibũyũ 2. Macio nĩ make. Ona ingĩagũire ndingĩahotire kwĩnyitĩrĩra, no Ngai nĩ mwega, ndiaumire ona nderũkĩte mĩaka ĩyo yothe. Na maĩ maya namo rĩ, marathi kwarĩrĩrwo raini, maragĩrwo raini, rũĩ rwetagwo Kanyerere. Kanyerere meaning tũrauma Kanyerere kanini tũnini. Koguo gakora raini nĩ nene, na atumia nao kũu itũra community nĩ anyitĩrĩire mũno. Nĩkĩo itangĩriganĩrwo nĩ atumia, nĩ andũ a bata. Nao makahe raini, manyona ũguo maheaga raini ngataha ndĩ wa mbere. Ngathiĩ na maĩ nĩguo ndigacererwo nĩ gũcoka cukuru. Werugagĩra thaa cigana na ũkahũra nguo thaa cigana? Rĩu twarugagĩra rĩu riko rĩmwe na Damarici. Rĩu Damarici nake nĩ akena tondũ nĩona mũndũ wa kũmũteithia na wa kũmũruta ihoru. Na no twarugaga, na no igua maĩ nĩ ndendia, na no ndĩratuma. Ndiamenyerete moko makwa gũikara matarĩ ũndũ mareka. Na nĩkĩo ndĩrathiĩ bũrũri mũgima ngĩraga andũ mũndũ ndagakorwo moko make maikarĩte me indo. Rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ũrĩkie cukuru, tũkinye rĩu form 4. Ũkĩrĩkia form 4. Nĩ kũrĩkia class 7. Twathiaga kinya class 7. Na rĩu mbeca itiarĩ thĩna. Rĩu nĩ ndahotete kinya kũrĩhagĩra ciana ingĩ cukuru na gũcigũrĩra mabuku, tondũ ithuĩ nĩ twaheagwo woka namba 1 na ndakoragwo namba 1 kana 2. Koguo kaheo mabuku 3 na tũramu 3 na raba 3. Niĩ rĩu mbeca ciakwa ndiakĩgũraga mabuku. Koguo ndagũragĩra twana tũrĩa tũngĩ tũtarĩ na mũndũ wa kũmateithia. Ngĩona thĩna waiyũrĩte kinya cukuru ĩyo na itũra rĩgima. Na ngĩcoka ngĩona wa marĩhĩra kinya school fees arĩa maingatwo. Kwarĩ na Murang'a Teachers College yakirwo na ciringi 1. Koguo rĩ, nĩ ndĩtĩagĩra Murang'a Teachers College tondũ nĩ ndathomire ũndũ mũnene mũno. Tondũ rĩrĩa mwana erwo oke na ciringi, matiendaga kũmenya kana niĩ ndĩna mũndũ wa kũndĩhĩra ciringi kana ndũrĩ na ndirĩ. Na koguo ndiatindaga ngĩmera ndirĩ na mũndũ wa kũndĩhĩra. O iria ciakwa rĩ cia wĩra ũrĩa ndutĩte rĩ, nocio ndarutaga. Koguo nĩ ngenagĩra ngĩona nĩ nderutire ũndũ mũnene mũno, atĩ mwanyitana no mwĩke maũndũ manene. Eunice, rĩu ndĩrenda tũthiĩ na ihenya nĩgetha twambĩrĩrie nginya harĩa ũrĩ rĩu thaa ici. Koguo nĩ twarĩkirie class 8, class 7, yakinyaga class 7 hĩndĩ ĩyo, na ngĩhĩtũka ngĩtwo Kahuhia Girls. Na rĩu haha naho mũtũrĩre nĩ waritũha, tondũ rĩu nĩ ndahingĩrwo cukuru. Na ndirenda kwĩra mũndũ thĩna wakwa ona ũ. No mũthenya ũmwe wa mũthenya ngĩthiĩ ngĩarĩria headmistress wa Kahuhia Girls, na nĩ mũcokagĩria ngatho mũno. Na ngĩkĩmwĩra anjĩtĩkĩrie
wona twauma nja tondu ningi ni ndacokire ngituo ningi prefect koguo kwina to privileges twa gukorwo we prefect ni murauma nja weekend niguo ni akanjitikiria ngoka na migate na biscuit ikendio kantini-ini na ngamutumira tũburana twa ciana ciake na riria mathaa makwa maingi maria itari busy ngithoma riu ndatumaga indo ngimenyaga atiriri twahinga cukuru ngathi ndiciendie na nicio ikandeithia muthenya uyu niguo na uguo niguo ndahotire guteithika nake Ngai agiteithia mwari wa maitu mwagikorwo andikwo wira nake agituika wa kunyitirira no maundu ma mothe ndathiagira thuru gutiri wa cito wamenyaga to ndamenya mamenya ngwiro ndige cukuru niguo ukiuka nginya riu ukirikiriria cukuru ngirikiriria riu kahuhia na ngicoka kuo kinya form 6 ni ukirikia warikia wambiririe kuruta wira uriku ndarikia ndambiriirie ngiandikwo ni ariko ni mandikaga ona kwari teacher ni ndahetwo chance ya kwandikwo hindi tene ni twandikagwo kana utari trained titariu after form 6 wakoragwo we mundu machua koguo no wandikwo wira wothe no nie ndandikirwo ni ariko insurance nio manyandikire na manyandika riu ngikiambiriria gukiona mushara no ndiatigire mawira maria ndarutaga niguo ndacokire gwiciria ati no hote guteithiriria bururi uyu na kiria mundu aheana kiria nakio niguo Ngai ahete hakiri na no ihote kuruta bururi uthina-ini niguo ino tatu yaciarirwo Tatua ni nyumo cokete kumita Tatua city no hana tatu city murathi mwaranjirire ripoto mwaranjirire ati ni andathira etuike city Tatua city no etagwo Tatua center Tatua ni githweri kuga gucaria kihonia na kuringana na uria ndarerirwo kana maundu macio ndakwira ndagereire ri ni ndonire andu maraganjira mundu akeita mundu agakua ngoro ta riu nie ni ngiakuire ngoro na ndingiri hau ndi umuthi uyu koguo nikio ndambiriirie ni ndu iyo Tatua center ni gikundi ni organization iria iteithagiriria andu ta riu wakorwo ni guciria ugeciriria idea ukaheo idea ni Ngai ukame test ukamethiururukia uguo kona ikiingirana na hindi kuri miaka 7 mithiru ni ndonire ni hakinya handu andu marenda kurutwo ukombo-ini wa mathina ngiririkana uria ndekaga ndi munini angikorwo ndahotaga gutatua hindi yo ndi munini ri na ngatatua andu aria ngiri niki riu itangika uguo koguo nikio ndingi study mundu ati ndangihota kuriha school fees tondu ona ciringicio twarihaga 70 ni ta 7,000 o muthi uyu koguo ndiendaga kuona mutumia ati ndaguthomithia mwana ati ararora o andu ao ararora thirikari ararora wa muteithie na wona arora Bible yugite atiriri kugwatwo ni kirumini uria wihokaga mundu wa thi na tondu Ngai ni akuhete hinya na uhoti na hakiri koguo ucirutithie wira koguo ni ndambiriirie gutheithiria andu mutu ngithiururuka bururi wothe gigayaga mutu githomithagia andu no ngiona andu aya ni mekuhumia tondu kamutu wahe mundu muturi kilo 2 ri ugucoka akuruta mbuga ku ngimenya ngiigua mugambo andu a mena hinya na no marute wira ni wira magite ngithie Chandaria industry ngihoya ndathiaga factory-ini ngaria na ene factory tuka negotiate price ya indo iria tutarathondeka imwe ni tuthondekaga ta mathabuni na ndu no iria tutari na machine cia guthondeka ri ngathie ma industry-ini makahe thogora mwega andu aya Tatua aya ndirathomithia ri aria mahinyiririkiire ri makahota gucigura makiendagia twambiririe na riri twambiririe na thabuni uria muthondekaga niki mwikaga tuthondeka tuonagia andu okay
thabuni wokire after tissue gwĩ tissue no ya 100 yathiũrũrũkire bũrũri mũgima ino yarĩ ndungu ya 100 ĩyo nĩ Tatua yambĩrĩirie mũradi ũcio gĩcoka ngĩambĩrĩria garbage collection in Kenya na wheelbarrow na ngĩthomithia andũ aingĩ mũno no mũradi ũcio nĩ ũracokire ũroywo ũraheo private people no warĩ wa gũteithia yuthi na andũ nĩ mamenyire wĩra ũcio mũno na makĩũkenera. Twambĩrĩrie na Eunice na thabuni tũtigakorwo tũkĩũra ikinya tũtigakorwo tuthiĩte kũndũ guothe tũtarĩ tũramenya Tatua ũrĩa mũikaga. Twambĩrĩrie na thabuni nĩkĩ mũikaga? Thabuni rĩ tũcokanagĩrĩria andũ 300 bũrũri ũyũ makambĩrĩria gũthondeka thabuni makonio gũthondeka thabuni na kĩndũ kĩa mbere ona ti kwambĩrĩria thabuni nĩ gũcenjia mindset ya andũ wakorwo we wĩcirĩtie thabuni tondũ mĩaka 50 thabuni andũ aingĩ matiũĩ no methondekere moĩ no ũgũrirwo na no ũthondekirwo nĩ macini ici nene mũno cia mamirioni ma mbeca rĩu tũgacenjia mindset cia andũ atĩ tokinya ũkorwo na mamacini ma mirioni no ũthondekage indo na moko ũkĩendagia koguo thabuni ũyũ rĩ nĩguo twambaga ũkoragwo tũwĩtaga emergency kwĩ emergency cases ciũkaga mũndũ nĩ ararĩire nderĩga kũrĩa koguo akamba akanengerwo thabuni ũmwe agathiĩ akendia athiĩ endia mendagia 200 thabuni mũgima thabuni mũgima wa 1700 grams wa gĩbandĩ wa mũtĩ tũwĩtaga wa mũtĩ agathiĩ akendia thabuni ũcio endia agacokia mbeca iria 120 nĩguo athondekerwo ũngĩ ũthondeketwo nacio tondũ tũhũthagĩra locally available material tũtirathiĩ na nja kũgĩra indo for now koguo rĩ thabuni ũcio wathondekwo na 120 ũingĩraga makendia 200 kana 100 rĩa 80 nona hau hena ciringi 80 ciringi 80 rĩ nĩ arĩa 80 ni acoke ici 100 rĩa 20 iria ithondekire nĩguo rũcio agoka akagĩra nĩguo gathima gatahũaga njiguaga makiuga maĩtaga Tatua center gĩthima gĩtahũaga andũ acio rĩ ũmarogotaga kũ acio mokaga thĩinĩ wa Tatua center ũmarutaga kũ? Aingĩ nĩ manjaragia nĩ ũndũ wona wateithĩka rĩ nĩ wĩraga mũnyanyaguo kamwĩra haha hena gĩthima gathima gatahũaga na angĩ rĩ nĩ arĩa ngoragĩrĩra bara ũgakorerera bara matirĩ na mũndũ wa kũmateithia na mathire street-inĩ itha nĩ kũbutwo wĩra kana maũndũ matiganĩte koguo nĩ ndũgamagia ngari ngamoya tũkaria nao na ũkũmaka mũno nĩ andũ a bata. Tũrathiĩ na mbere na kwaria na Eunice Nduati ũrĩa ũkoragwo wa Tatua Center na arathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ marĩa ekaga nĩ andũ arauga no nginya andũ mamebundithie wĩra wa moko athiaga ta rĩu kũheana mũhiano nĩ wa thabuni ũcio athiaga koya andũ mbeũ njĩthĩ akamanengera thabuni ũcio arauga ũkoragwo ũthondeketwo na ciringi 120 na nĩ ũthiaga ũkendia nginya ciringi 80 ũngĩheo mathabuni hakuhĩ 10 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ũngĩkorwo ũgĩthondeka na nĩgetha ũgacokia mbeca cia gũthondeka thabuni na nĩgetha rũcio koya thabuni ũngĩ twĩra atĩ to ũhoro na gũthondeka thabuni nĩ maũndũ maingĩ mũno akoretwo agĩteithĩrĩria nĩ maũndũ maingĩ mũno athiaga na mbere na gũthomithia mbeũ njĩthĩ na to mbeũ njĩthĩ tondũ arauga acithiria agĩcemania na mbeũ njĩthĩ na aciari na atumia na athuri no kũrĩra mararĩra nĩ thĩna na nĩ tũrathiĩ na mbere na nĩgetha atwĩre Tatua Center nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere na gwĩkana ĩkoragwo Kũrung'a Igirĩ kwĩhoe mwĩhoko na nĩgetha tũmenye onawe no ũkorwo ũgĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ nĩ mbeũ njĩthĩ Eunice ũteithagia theri aca ũngiuga nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũgũkorwo wĩhenetie tondũ gũtirĩ mũndũ tararĩra bũrũri ũyũ twambĩrĩirie kinya arĩa matehotete either they are physically disabled either kũrĩ na retirees andũ acio maritaĩte bũrũri ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wao rĩrĩa ndĩrathiĩ na kũu macinani ngoraga rĩngĩ ona mũndũ nderĩga kũrĩa tondũ mbeca iria aheirwo akorirwo akombete arĩha mathirĩ igĩthira koguo rĩ onao tũramera matikae kwĩira nĩ tũmoyaga tũnyitanithagia gĩkundi kĩa andũ 300 tũtithuranagia ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ
tondu wana wa mathurania waiga mbeũ njĩthĩ rĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrabatara hakiri cia andũ aya akũrũ nĩguo tondu mena utonga mũingĩ mũno wa hakiri nĩ marabatara ona kwa atumia arĩa mahikĩte na twana tũnini nĩ marabatario nĩ atumia mahikire tene nĩguo reke twambe tuoe thimũ Eunice ndererwo kwĩna andũ marahũra thimũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra halo Agacie mwega rũciinĩ rwa mũthĩ. Nĩ kwega mũno tũraria na Kuuma mwena ũrĩkũ? Ũcio nĩ ngura wa Thĩka. Ngura wa Thĩka kũhana atĩa? Thĩka nĩ kwega nĩtwaramũkire wega ĩ. Nĩ ngatho. Na tũkĩrĩ hamwe na inyuĩ mĩtambo-inĩ. Tũtiacokia ngatho mũno na twanyiha. Ngĩthithia Madam Eunice. Nĩ ageithĩka. Ndageithĩka. Ngũmũragia atĩrĩrĩ. Rĩu ndaigua ũguo gĩteithĩtie andũ ĩ. Ngamũria atĩrĩrĩ. Ena rĩcira rĩkũ rĩngĩaga tondũ angĩkĩingĩra thirikari-inĩ no ahote gũtetera mbeũ njĩthĩ mũno atumia airĩtu ũguo kana akĩrĩ na mũbango wa gũkĩingĩra thirikari-inĩ nĩguo nĩ egũkorwo agĩtwĩra ethe gaturwa fulani nĩ thengiũ ndũgĩtinde wega ngura ũndũ ũmwe thengiũ halo Wagĩki kũhana atĩa gũtirĩ na ũru kũhana atĩa Ebeneza Ebeneza tarĩ na ũru Ngeithĩria mũgani ũcio. Ndageithĩka. Ndingĩenda kũmũũria atĩrĩrĩ. Tondũ nĩarauga nĩateithĩtie andũ mũno rĩ. Nĩndĩrona agĩkĩra ũtongoria no ateithie andũ makĩria rĩ. Nĩguo. Ena ritana rĩrĩkũ rĩa gũteithia andũ ĩno njĩra tondũ mbeũ njĩthĩ ĩkoragwo ĩ thĩ mũno nginya ĩkaga ũrĩa ĩngĩyũkĩrĩria rĩ. Nĩguo. Ĩteithie atĩ no mwĩre nĩ John Ebeneza kuma Naikuru. Nĩngũmwĩra John Ebeneza na nĩ ngatho nawe. Ndikiuika hakiri na thimu ingi halo turaria na Kuuma mwena ũrĩkũ turaria na nyihanyihia volume ya TV yaku nĩgetha tũiguane sawa turaria na wĩtagwo atĩa na ũrahũra Kuuma mwena ũrĩkũ Ego Jimmy nĩ ahũra kuma Ng'arua Kĩnamba Ng'arua mwatũkĩria kĩ Ũguo no kariũa kaingĩ mbwenderetĩkĩra wega nĩ gũka ndũmũtikamake aria na Eunice rĩu nĩguo ngũmũragia atĩrĩrĩ anyonaga andũ aingĩ maruta wĩra ũguo akwa hena ũndũ ũngĩ ahithĩte rĩ rĩu tungata wĩ thĩiniĩ wake kana hena ũndũ ũngĩ ahithanĩtie nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũhoro ũcio nake nĩgetha atũcokerie nĩ thengiũ mũno reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kĩũria kĩa mbere wamba kũrio nĩ ngura kuma Thĩka kana nĩ wĩna itanya rĩa gũthiĩ thirikari-inĩ ngĩmũcokeria na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ njũragio mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩcirĩria atĩ no ũthiĩ na mbere gũteithia andũ mĩaka ĩyo yothe ndutĩte wĩra ũcio ti mĩnini no ndirĩ ndeciria ati no thiĩ mbunge kana kwenda kwĩnduithanĩtie ndĩmeraga atĩrĩrĩ ona ndathiĩ field ona gĩtĩ kĩa mũnanda tũrie ngura kana kwao kwĩ mĩnanda ndikwenda ona gĩa charity ndũkwenda nĩ rĩtana na rĩu rĩ kũrĩ mũndũ woria wa mũico auga kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda gwĩka kana kwĩna ũndũ atĩ andũ mokaga makaruta wĩra ũcio marongoreirie kĩndũ aca ona matirĩhagio kwanja matirĩhagio ona ndururu na ũguoria kana kwĩna ũndũ ũngĩkwo wa mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ tũharĩrĩirie kĩũngano kĩnene mũno gĩgakorwo Nyayo National Stadium Jumamothi ĩno yũkĩte mũndũ wothe oke ũrĩa ũrarĩra nyũmba atarĩ na ũndũ wa gwĩka arĩa tũthomithĩtie nĩ magoka kuonania wĩra ũrĩa marutĩte na ngura nĩ ngwĩciria nĩ agagĩcokerio kĩũria kĩu tondũ nĩ makamwĩra kana nĩ makĩrĩhagio akacemania nao maitho kwa maitho na mũthenya ũcio wa Saturday nĩ makahota kwĩyaria tondũ ĩyo nĩ platform ĩraheo mũndũ wothe wĩna solution ya bũrũri ũyũ wĩna kĩhonia oke eyarie tondũ aingĩ aitũ rĩ tiga niĩ ndĩreka kwĩna angĩ mangĩka maũndũ manene na mareka maũndũ manene no matigwĩkanaga tondũ matirĩ na handũ ha kwarĩria kwoguo mũthenya ũcio nĩ tũroria atĩrĩrĩ mũndũ wothe oke mũndũ wĩna kĩndũ kĩngĩteithia bũrũri ũyũ nĩ atige gũikara na kũu nakĩo ũnjĩrire Eunice to nginya andũ meterere thirikari aca
ona twagwo nĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria thirikari for your information tondũ ngurubu iria twĩbangĩte kana andũ arĩa othe tũthomithĩtie maranyitana andũ 300 village ng'ima 300 na meho na nĩ magoka. Tatua center rĩ mũkinyĩte kũ? Gukinya nĩ tuthiĩte bũrũri mũgima tuthiĩte kinya Gĩthumo Kisirad na kũu Migori na Homa Bay Eldoret. Nĩ handũ nĩ wabici mũkoragwo nacio? Aca tũtirainaga andũ makarũgamĩrĩra ituo icio. Makarũgamĩrĩra? Mũkamatũmagĩra indo? Aca mũndũ onagio gũkorwo arĩ independent ũkonio kũrĩa ũrĩgũraga ũkerũgamia. Na rule number 1 we wateithio wĩ wa ngeci nawe ũgateithia andũ 10 tondũ kila mtu Kenya no ko twahota guteithania andũ 10 tutingĩkorwo na mathĩna ma twĩna mo. Na hihi tiga thengia ya mathabu nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩka mangĩ? Mostly nĩ kũiguithania andũ, kũnyitithania andũ, kwĩra andũ maiguane na ti kũmera maiguane na kanua. Nĩ mũkambĩrĩria wĩra andũ othe magekora ho kabira cia mĩthemba mĩingĩ. Koguo turonia andũ kwaragia gwĩkaga ciĩko no ti kwaragia mũno na encourage savings bũrũri ũyũ na encourage andũ marute wĩra tondũ bũrũri ũyũ ũrona ũkinyĩte hau ithuothe nĩ tũcontributĩte mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ tondũ tũtiraruta wĩra. Aca tũreterera kũheo. Ũngĩarĩria mbeũ njĩthĩ thaa ici ũngĩmera atĩa? Mbeũ njĩthĩ ingĩmera ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũrĩ andũ a bata na nĩ inyuĩ Uhuru wa rũciũ, nĩ inyuĩ Raila wa rũciũ, nĩ inyuĩ ateti arĩa othe mwĩriragĩria mũkĩmona. Na ingĩmera atĩrĩrĩ, nĩ matige kwĩingĩria haro-inĩ cia andũ maracaria wĩra nao matirĩ wĩra. Atĩ merwo makarũe magaikie mahiga, magathi gũikia mahiga na marateithĩrĩria mũndũ one gĩtĩ. Nao magacoka ta rĩu mweri 8 twathurana rĩ andũ magakorwo ku. Na nikio ndiretana atĩrĩrĩ nĩ tũke tũcire kĩharo. Tuone atĩrĩrĩ nĩ tũgathurana mweri 8. No harĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka as a country ĩta bũrũri to siasa kuma mwaka ũrĩa twathuranire kinya mwaka ũyũ tũrathurana. Na ngona atĩrĩrĩ ĩyo nĩ mindset nĩ mbegũ ĩhandĩtwo thĩiniĩ witũ nĩ ateti. Tondũ ta rĩu niĩ kura yakwa rĩrĩa ndathuranire ndĩramakire mũno kũmĩkora ĩtũraga bagi-inĩ kĩbeti-inĩ. Tondũ every day no siasa. Koguo nĩ ingĩũria mbeũ njĩthĩ onao magerie gũtuĩka honest, makeraga leaders atĩ turenda industries, turenda cottage industries tondũ twambĩrĩrie harĩa thĩ. Na mbeũ njĩthĩ nĩ ngũmũthaitha tigai kwenda kwambagĩrĩria mawĩra manene ma mamirioni tondũ hau niho mũrahenerio, mũgathiĩ ndawa-inĩ cia kũrebia mkwendia, mũgathiĩ maũndũ matagĩrĩire o mũgĩcaria mamirioni mwambĩrĩrie biacara. Gwenda mũgoka kĩwanja mwĩonere muone andũ mambĩrĩirie humble beginning. Ũkona mũndũ arambĩrĩria na thabuni ũmwe, mathabuni 10 akeyaka na twĩhe mwaka ũmwe. Wakorwo nĩ ũgũkoretwo Eunice ũkĩnjĩkĩra mathabu mau ma thabuni? Ma andũ kũnyitana tondũ Tatua ĩrania andũ gũthondeka indo na moko na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma andũ meĩtĩkie. Mũndũ wothe akeiguaga nĩ mũndũ na twĩ bũrũri ũyũ tũtiũkĩte bũrũri ũyũ na kĩmahĩtia. He kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo gũkũ. Andũ 300 tũrasave ciringi 30 o mũthenya. Koguo tũrĩ andũ 300 rĩ icio nĩ 9,000 mũthenya. Na 9,000 mweri nĩ 270. And it is happening ti atĩ nĩ ng'ano cia marimũ ndĩragana. No ũguo nĩguo bũrũri ũyũ gũthiĩ. Mũndũ wothe no 270 mwaka. Mweri mwaka mũgima nĩ 3.24 million. Ngurubu 10 ingĩnyitana rĩ icio nĩ 30k million. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. No rĩu twambĩte gũconcentrate ngurubu ya 300. Icio nĩcio igũcoka inyitane tondũ ndigũtũra ndĩmuonetie bũrũri ũyũ ndigũtũra ndĩmuonetie gũthondeka indo na moko. No kinya tũthiĩ ikinya rĩngĩ we scale up. Rĩrĩa mwakinyia mwaka ũmwe tondũ twakiona mũngĩsave ciringi 30 mwaka nĩ 3 point. Mbeca icio mũgũcoka mwĩkie atĩa?
Rĩu haha rĩ tutikinyĩtie mwaka group icio itikinyĩtie mwaka no irathi na mbere matuko no marakereka niguo kwoguo rĩ mbeca ici mweri wa mbere 270 ikanyitwo ikoywo gurufu yo ni mathuranite leaders ti Osefu urehe gwitu ithuĩ ona tutire signatory ona tutire handu turokira mbeca ini cia inyuĩ Tatua center ithuĩ no gukuhe hakiri na inyuĩ murutithia wira na niĩ ndamuthomithia thikũ ithatũ as a group rĩu ndiraga na leaders nĩo ndiraga nao makaheaga report nĩguo hote gukinyira mundu wothe bũrũri uyu na inyuĩ bũrũri uyu ndiramũria mutigatuĩke mũrigo riria mundu erutanĩria ũguo amukinyira ri muroria mundu ni gaturwa karĩkũ urenda niĩ ndirenda kura ona ni ndina yakwa ndiroria nguheu rĩu rĩ thutha ũcio tuge makinyia mirioni icio 3.2 rĩ megũkorwo ũkũmahe idea ta irũka kana hihi nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gũkorwo magĩka ona tokinya tweterere ikinye mwaka ũcio wakorwo nĩ arĩa maumĩte kũrĩa mũcere gũkũragio na ndengũ na ndũu he macini ya kũpolishi mũcere ũcio na kũpaki tũramonia gwĩka maũndũ professionally nĩguo mahote gũcompete na kambuni ici nene nĩguo arafu mweri wa mbere indo nĩ igĩte goro bũrũri ũyũ na nĩ ũrona matuka nĩ kũhinga marahinga industry nĩ kũhinga irahinga bengi nĩ kũhinga irahinga kwoguo mbeca ici turamera masevu rĩ onacio nĩ ikũhota gũtatua mabengi maitũ matigũcoka kũhingwo nĩ ikũhota kwambĩrĩria industry ici rĩ turambĩrĩria na moko humble beginning na tutigae gũtharawo nĩ mũndũ tondũ nĩ tũĩ kũrĩa tũrorete kũrĩa tumĩte nĩ tũĩ na kũrĩa tũrorete nĩ tũĩ kwoguo tokinya ikinye milioni 3 mweri wa mbere ciakinya 270 ndirama encourage makombore nduka makombora nduka indo ici marathondeka mathabuni na gutuma na ndũ ona gutuma no maratuma ona uniform no maratuma mafurana na ndũ iria ndatumaga niĩ ndĩ class 2 iria ciatũmire hote kwĩrĩhĩra cukuru kwoguo turamera atirĩrĩ wona mwakinya 270 mweri wa mbere kombora nduka o hau locality yanyu nduka icio no cianyu tondu matuka maingĩ ũngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ wa Ngeci nĩ machatire down rĩu iganda ici nene igĩcoka gũchat down kwambire gũchatwo down tũtuka tũnini tondu gũtirĩ indo gũtirĩ andũ a gwĩka biacara kwoguo magakombora nduka wakorwo nĩ cukari ũkagĩa raithi wakorwo cukari wholesale nĩ ciringi 80 ukendio ciringi 90 nĩ tũtigei mũkoroko bũrũri ũyũ tamaa tondu mwona mwendia cukari ũcio 90 raini yaragwo kuma haha ĩgathiĩ no ĩthiĩ kinya Gĩthumo itũra rĩo rĩgima rĩgoka rĩkagũraga na andũ 300 ĩyo nĩ clientele njiganu rĩu Eunice no nyende gũkorwo rĩngĩ hena mũndũ tũkĩrĩkĩrĩria hena mũndũ wĩna mbeca nini kana mũyuthi kana ona mũndũ to mũyuthi mũciari nginya mũndũ wĩna tũbeca tũnini manjũragia atĩrĩrĩ haha mũndũ egwĩka atĩa nĩ biacara ĩrĩkũ ya na ihenya mũndũ angĩhota kwambĩrĩria ona korwo nĩ mũyuthi na no ende kwambĩrĩria biacara rĩ ingĩmũ encourage ajoini ikundi ici tondu ũngĩthiĩ thabarĩ wĩ wiki nĩ ũkũnoga na nĩkĩo andũ aingĩ mahingĩte mabiacara no mũngĩthiĩ mũrĩ aingĩ nĩ mũgwĩkĩra na hinya arĩa ngurubu-inĩ ĩyo rĩ nĩ ekuonio ũndũ wa gwĩka na rĩu rĩ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka o 3 tu na hihi no nyende gũkorwo na kiugo gĩaku kĩa mũico Eunice kiugo gĩakwa kĩa mũico gĩa kũũmĩrĩria andũ kwĩna mwĩhoko Ngai witũ nĩ atwehereirie mĩtangĩko na tutige kwĩhoka ateti tondu tutiri hindi bũrũri wa andũ milioni 45 mangĩkorwo marorete igũrũ andũ 10 ũguo gũtingĩhotekeka na nĩ ingĩmoria moke Nyayo National Stadium na mahote kweretherwo makĩria na hihi nĩ mũkoragwo na page yanyu ya Facebook andũ marenda gũkorwo makĩnyitana mangĩmuona andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda kũnyitana namba itũ nĩ 0727 250906 kana Facebook page Tatua Center
Facebook page. Nĩ ngatho mũno Eunice nĩ ũndũ wa gũka na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Nawe mwĩroreri ngacokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ na rĩu nĩ ikĩreka rĩngĩ na ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka na rĩu nĩ ikĩreka rĩu rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria.